Kũrũmĩrĩra gũthũka kwa rĩera na kũnyiha kwa ikĩro cia macani bũrũri-inĩ, arĩmi rĩu mathugundĩte njĩra njerũ cia kuongerera ũmatho wao, aingĩ makĩambia ũrĩmi wa makorobia, ũhandi wa mĩtĩ ya kwendia, ũthondeki wa irio cia ng'ombe hamwe na biacara ingĩ. Nĩ wandandũku ũyũ ũgucĩrĩirie rũhonge rwa KTDA Foundation kũmahũra njeki nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao, muoroto arĩ kũnina ũkĩa mĩciĩ-inĩ na kũmateithia kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre. Arĩmi aya maugĩte ona gũtuĩka ũrĩmi wa macani nĩ mwega, gũkorwo marĩ wonjoria-inĩ ũngĩ nĩ kũmateithĩtie na njĩra nene kũhũrana na gũkundera kwa mĩhuko yao, magĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩtungumania gwĩkũra ũkĩa-inĩ. Irigũ nĩ tũthĩaga tũkamomithia rĩgatuĩka mũtu, rĩatuĩka mũtu nĩ tũrugaga cũrũ, kuma hau cũrũ nĩ tũrugaga chips na crisps na tũkahota gũci supply. Aimu ya mũbango ũyũ nĩ gũteithĩrĩria mũrĩmi kũ expand nĩgetha mbeca iria iroka cia ũrĩmi cia macani itige gũtuĩka irakuithio bunda cirĩ ciki, citeithanie nĩgetha tũhote kũ retain mbeca thĩinĩ wa bamĩrĩ. Arĩmi aya na arĩa marahinyĩrĩirio mũno nĩ wagi wa mbura kũrũmĩrĩra riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo, maugĩte megũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wao marĩ na muoroto wa kũringa mũkũyũ na kũgucĩrĩria ũtonga. Tondũ mũrĩmi kĩrĩa kĩmũninaga mũno nĩ mũndũ ũkaga gataga, ũngĩhota kwendia ndũma ciaku direct thoko-inĩ nĩguo ũngĩona mbia. Marĩtio igongona-inĩ rĩa kũmathomithia kũgacĩrithia wonjoria wao, igongona-inĩ rĩrĩa mahetwo mbeca cia kwandandũra mĩhuko yao, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTDA David Icoho akĩmahoya gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na kĩo nĩguo matuĩke akinyanĩru mĩtũrĩre-inĩ yao. Macani marĩa tũrathiĩ kũhanda, marĩa tũrahanda mĩgũnda itũ, tũhande marĩa drought resistant na marĩa mekũhota kuma ona gũkĩrĩ na thĩna wa mbura. Nĩtũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere kana nĩtũrĩhota gwĩka nginya irrigation. Icoho augĩte ũrĩmi wa macani nĩ ũrahutirio na njĩra nene nĩ gũthũka kwa rĩera, rũhonge rwa KTDA rũkĩũrwo nĩ makĩria ma kiro mirioni 30 mweri mũthiru. Ongereire atĩ thĩna wa ndora rĩu nĩwetheirwo kĩhonia thutha wa bũrũri wa Kenya kũhatĩrĩrĩka na njĩra nene bũrũri-inĩ wa Pakistan, rĩu arĩmi makĩũrio gũthiĩ na mbere na gũtua macani ũrĩa kwagĩrĩire. Icoho akĩĩranĩra thoko nĩ yagĩrĩte makĩria. Nĩ kĩgĩna kĩratanywo kuongerera ũrugarĩ mĩhuko-inĩ ya arĩmi, rĩu makĩũrio gwĩkĩrĩra kĩo wonjoria-inĩ wao. Kuma itinga-inĩ rĩa Theta Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.